Rogoco nitukumonyita ugeni thiini wa githomo giki gia Gikuyu ike ithuothe tuigue tuhera twagiriire ithu turi guku nyumba ino na aria maikora magiturumirira thiini wa nenda rekei tuhoe nigetha twambiririe. Nitwagutia Ngai witu we muiguatha na we utwendete we Mwathani utukinyagiria mathaa na mahinda no atuhe kahinda gaka tukorwo turi nyumba-ini yaku. Twenda kwinana kuria Mwathani nigetha wambiririe hamwe na ithui tugithoma thiini wa githomo giki gia Gikuyu ngoro citu Mwathani na meciria maitu twacirekeria na kuri we nigetha Mwathani ututungatire o umwe witu na tume haha Mwathani tukiuga tukuonete na tukirehaga wega waku. Mahoya maitu Mwathani ukugoca kwa tukugoca kwa Mwathani na tukigwa kiugo giaku mara tuika magongona megwitikirika hari we thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ tũkinyanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Tembũrangai ngoro cianyu na tigatembũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara no nĩ aiyũragwo nĩ ũtugi na nĩ ndicũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũhere na ma na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũikare thĩ tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe tũtwagĩtene ũmbi waku wothe wĩinagio no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩtũhotaga gũtũmĩra tũgakwĩmene Mwathani ama ngoro citu nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani nĩ tuohe na twahera ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku magatũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame ithuothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene. Amen. Tũigue ithomo rĩa mbere. Ogoci ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Njanjamũke tondũ nĩangenetie.
anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ yake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Munene, munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene, we munene, we munene Ngai, we munene, we munene Ngai, we munene.
Ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma Luka 17 mũhari wa 11 nginya wa 19. Luka 17 mũhari wa 11 nginya wa 19, na nĩ ngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ, na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri-Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera, na ũmwe wao amona akĩmera atĩrĩ, na ũmwe wao onarĩ nĩahonetio, akĩhũndũka agĩkũmagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩtũrũmithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokagĩria ngatho. Nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcoka akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matiahonirio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre. Kei tũrũngie o ũguo tũnyitanĩre na tumbũre mohoro na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa Mwathani witũ, na cĩrĩ nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũu, akĩhaica igũrũ, agĩikarĩra guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩinĩ na hinya wothe, na ũiguano wa andũ arĩa atheru na kanini. Rekei tũhoe karũngũ. Tũkũina rwĩmbo rũmwe rwa gũthathaiya Ngai. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩka, ndũkahĩtũke. Jesu, unjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩtũke. Gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa tha, nyonia gakeka ta ũtheri wa matu-inĩ me thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩiyũire nduma na mehia. Jesu Kristo witũ, amen. Tũkirĩte ũguo tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoe Ngai atũhe wega wake, tũtongorio
Reverend ni Belinda Evans. Kei tuhoe. Ngai we mwene hinya wothe utura ko wothe twahoya utauguo utumenyerere muthenya uyu wothe tumatuthie na njira cia utheri ningi utume mithiere itu yumburage uira waku tukimathaga uthamaki waku mbere ya maundu maria mangi mothe tukionaga riri waku thiini wa mundu wothe tutongorie na utume maguru maitu mageregere haria mamuruguo Jesu magereire na tutongoragie ndino ngarikene wera ndigatumitire kana atatu magomanite hamwe ni ndwari toho nukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuheithie ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya ota uria mangitwagirira na utume tumenye horo waku wa ma matuku maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuku maria matene tene. Amen. Kuria Pristine rekei turugame na iguru niwe na hindi ya kugoca mwathani tukimucokageria ngatho tuhure ruhi. We mwega yambarare umuthi na rucio kinyate bara na ndihonene ciana ngora rimwe nieketigera naigwaguo rohore okeire niguo ndorie ngona nyitete guoko ngĩamũkĩra mũkĩra ici mwega we mwega nengo kwa mararia ewa ewa oje kete mwadhani nani nengo kwa mararia ewa nani ndare waroine kwa waturorira Kete umwadhani nani enengo kwa marania newa osiama siako nesingegetie maweko mako nemangegetie nani enengo kwa newe oje kete umwadhani nani enengo kwa marania newa
mwathani anieneko kwa mbarania Jehova mwathani kumokambiriria ule watiganĩria nawe ndũmagitagĩra nacio ngumana ũgocira Jehova mwathani kumokambiriria ule watiganĩria ndungata ciaku tondũ ndũmagitagĩra ngumana ũgocira Koine ngumana ogashira ucokerera Endera tugata ciaku ciamagara Utamburukitie moko igũrũ rĩao Ngumana ogashira ucokerera Nanie rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Etagwo Jehova mũnene wa ita Harĩa wĩtongoreirie matiotagwo Ngumana ogashira ucokerera Koine ngumana ogashira ucokerera Endera ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumana ogashira ucokerera Aka Paulo na Sila maikio korokoro Wamaigũrĩire mĩhang'o ya njera Ũrangĩria kĩruta rũrĩrũrage Ngumana ogashira ucokerera Koine ngumana ogashira ucokerera Endera ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Tũcwerire Ngai mbara ya neneha Yohane rũgame o hau rĩ Hinya nĩũtanĩra ngũrĩrũ ciakwa Ngumana ogashira ucokerera Ngumana ogashira ucokerera Endera ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumana ogashira ucokerera Manyita mwathani na makĩmũraga Wakiuma kũrĩa kuna ũthoni mũingĩ Ngumana ogashira ucokerera Koine ngumana ogashira ucokerera Endera ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumana ogashira ucokerera Maikirie Danieli marĩa mĩrũthi Ahocanĩra kamagĩkio mwaki-inĩ Amarutire mkono ũconi maingĩ Ngumana ogashira ucokerera Koine ngumana ogashira ucokerera Endera ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ngumana ogashira ucokerera Nake Jehova nĩwe yumagĩrĩrio rĩakwa Ona yũndũkĩra nowe mwathani Ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Ngumana ogashira ucokerera Koine ngumana ogashira ucokerera Endera ndungata ciaku cioimagara Ngumana
ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca mwambararia mwathani no mũgoce rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa wiki nowe wagĩrĩire Jehova niwe hinya witũ na tiga nĩ guoko gwake tũtingĩrĩ haha mũgoce kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ reke rũrĩmĩ rwaku rumbũre ũhoro wa riri na ũnene wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na maũndũ marĩa mothe magũkoniĩ. Thank you Jesus. Twagũtũmĩra ũmũthĩ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ndingenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenya nĩngenaga tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria namo maĩ rĩanyu ona nguo ciakwa huma core nowe muoyo naguo utuhotithie na ututeithie tukwendage muno ingi makiria tukuiguage mwathani kiugo cia kanua Ngai itingĩigana kuga itingĩigana gũtarĩria maũndũ marĩa wĩkĩte
nĩ tondũ nĩma nĩ wĩkĩte magegania Ngai. Nĩ ũtũkuĩte tha-inĩ ciaku mĩeri 11 ya mwaka ũyũ Mwathani, ona thikũ icio cihĩtũkĩte cia mweri wa 12 Ngai, nĩ tũkuonete wĩ Ebeneza, nĩ tũkuonete wĩ Ngai mwega, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩaraho ya ũmũthĩ Baba tũratumũra tũnua twitũ Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ amũkĩra ngumo na ũgoci. Rĩu Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ gwakinya ihinda rĩaku rĩa gũtwarĩria, na tondũ tũtũgomanagia oro ũguo tũgomanagia wĩna gĩtũmi Ngai, reke gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũgomania mĩaraho ya ũmũthĩ gĩkinyanĩre Ngai. Ũka Jesu nĩgetha ũtwarĩrie, ũka Roho Mũtheru nĩgetha ũgĩe hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ Mwathani onani nĩ ũkĩhũthĩra ũtorĩa wendi waku ũhana nĩgetha ũkĩrathima ndungata ciaku onani ndũkae kũhĩtũka. Twahoya rĩu ũthamake na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũikare thĩ tũkĩhũrĩra rũhĩ aya matũtongoria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũtongoria na njĩra njega ũguo. Mwathani Jesu arogocwo. Ndĩ mwega ndĩna Jesu nĩ ahonoketie na akanjĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnginyithia ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ o toguo tũkoretwo tũkĩina mweri ũyũ, ũguo tũkoretwo tũkiuga tondũ wa hinya witũ no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Korwo nĩ ithuĩ tũrarĩ twĩtongorie nĩ tũngĩhotekete, korwo nĩ ithuĩ tũrekuaga na tha citũ gũtirĩ kũndũ tũngĩkinyĩte, no nĩ tondũ Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku, nĩkĩo ndĩ mwega na nĩ ndĩramũtĩĩa mũno. Nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri ngatho ona nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ga kwaranĩria hamwe na inyuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mweri. Tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wa ngatho na kiumia gĩthiru nĩ twaririkanagio nĩ amagĩrĩirwo gũcokia ngatho, na kuma thĩinĩ wa Thaburi 107 tũkĩona ikundi itiganĩte cia andũ arĩa Mwathani anacokanĩrĩria, cia andũ arĩa manakorwo makĩenda kũringĩkĩra werũ-inĩ nĩ kũhũta na kũnyota. Tũkĩona andũ matiganĩte arĩa magĩrĩirwo kwĩra Ngai nĩ wega. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtinda tũkĩona kana nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuona ũhoro wa kũheana ngatho, kana twagĩrĩirwo gũcokia ngatho na njĩra ihana atĩa. Rũcinĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ kinyire mĩaraho. Twathomerwo kuma thĩinĩ wa Luka 17, kuma thĩinĩ wa Luka 17 kwambĩrĩria mũhari wa 11 nginya wa 19. Nĩ twacoka twathomerwo thĩinĩ wa Thaburi ya 100. Maandĩko tũkĩmarora tũrebundithia na mũthuri ũmwe, na kĩrĩkanĩro kĩambĩrĩirie na gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe Jesu athiaga Jerusalemu, na njĩra-inĩ kana rũgendo-inĩ rwake rwa gũthiĩ Jerusalemu agĩgĩcemania na athuri 10, athuri marwarĩte mangũ. Athuri aya marwarĩte mangũ nĩ mũrimũ ũtarĩ mũrimũ mwega na hanini, tondũ gũtikĩrĩ mũrimũ mwega, no andũ arĩa marwaraga mũrimũ wa mangũ matiatukanaga na andũ arĩa angĩ, maigagwo handũ keheri-inĩ, magatwaragĩrwo irio haraihu, makaigĩrwo haraihu makeoera, nĩ tondũ wahanaga ũrĩa COVID yahanaga. Nĩ mũrimũ mũngĩahutanirie na mũndũ ũcio wa mangũ nĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Na kwoguo ona hĩndĩ ĩrĩa athuri aya macemanirie na Jesu, kĩrĩkanĩro kĩrauga marũgamire haraya, matiakuhĩrĩirie Jesu tondũ nĩ memenyaga wega, nĩ mamenyaga mũrimũ ũrĩa marwarĩte ti mũrimũ wa kũingaingĩrana na andũ. Na kwoguo mũthenya ũyũ magĩgĩcemania na Mwathani Jesu, makĩmenya mũthenya wao wa kũringĩrwo kĩama nĩ wakinya. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, makĩanĩrĩra mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Mwathani Jesu tũiguĩre tha. Atĩ makĩanĩrĩra na mũgambo makiuga, Mwathani ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha. Tuoka kuona ũrĩa twagĩrĩirwo gũcokia ngatho. Kĩrĩkanĩro gĩathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu amonire akĩmera thiĩi mũkarorwo kana thiĩi mũkeonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Ũngĩthoma kiugo gĩkĩ ũcokete na thutha, mũhari wa 5 ũraria ũhoro wa wĩtĩkio.
hĩndĩ ĩrĩa Jesu abundithagia arutwo ũhoro wa ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrekanĩra na magĩkĩigua ũhoro ũcio ta waritũha mũno makĩmwĩra tuongerere wĩtĩkio tũteithie wĩtĩkio witũ wongerereke nake Jesu agĩkĩmera atĩrĩrĩ ti ũhoro wa wĩtĩkio wanyu kuongerereka no o kau wĩnako ona kangĩkorwo ge kanini atĩa nĩ kũrĩ na ũhotekeku atĩ nĩ owĩre mũtĩ ũyũ ume haha kana kĩrĩma gĩkĩ kiume haha gĩthonge gĩthiĩ handũ hau hangĩ na rĩu haha nĩ tũrona Jesu akĩarĩria andũ aya akĩenda marutithie wĩtĩkio wao wĩra na maandĩko marauga akĩmera thiĩi mũkeonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩkĩ mũndũ athiaga kwĩonania kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha mũthĩnjĩri Ngai ekĩra wũira atĩ we wĩ mũhonu rĩu nĩ ũkũingĩrana na andũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ me njĩra-inĩ mathiĩte kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wao nĩguo erorire na akĩona atĩ nĩ mũhonie ũmwe wao gatagatĩ ga acio 10 me njĩra-inĩ magĩthiĩ kwĩonania nĩguo onire atĩ nĩ mũhonu na onarĩ nĩ atiekire akĩhondũka akĩgocaga Ngai na mũgambo mũnene maita maingĩ nĩ twĩkoraga tũhana andũ aya 10 maandĩko mauga macemania na Jesu mamwĩta na mũgambo mũnene Mwathani tũiguĩre tha ũtũhonie nake Mwathani Jesu enda marutithie wĩtĩkio wao wĩra amera ambiai rũgendo mũthiĩ mũkeonanie kũrĩ athĩnjĩri kuga atĩrĩrĩ matiahonete ndagĩka ĩyo no ũhonio wao wambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie rũgendo tondũ marĩ na gwĩtĩkia nĩ maita maigana tũingĩraga nyũmba itũ ya ihoero nĩ maita maigana ũingĩraga rumu ĩyo yaku ya thĩinĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai ũkamũhoya ũkamwĩra Mwathani njiguĩra tha tondũ rũciũ nĩ ngathiĩ interview ũkamwĩra Mwathani njiguĩra tha tondũ rũciũ ndĩna thabarĩ Mwathani ndongoria nĩ tondũ wa biacara yakwa ũgacoka ũkoya ikinya rĩa wĩtĩkio rũcinĩ rũrũ rũngĩ ũgathiĩ ũkahingũra biacara yaku ũgeterera Ngai ũguo nĩguo athuri acio mekorire magĩka na rĩu kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ gatagatĩ kao ũyũ ũmwe akĩrora akĩona nĩ mũhonu nĩ kũhũndũka ahũndũkire ikinya rĩrĩa oire nĩ ikinya rĩa kũhũndũka ahũndũkire nĩkĩ tondũ maandĩko matiratwĩra nĩ 10 nĩ kenda nĩ 10 othe mahũndũkire no maandĩko marauga nĩ ũmwe wahũndũkire mũthuri ũyũ aririkanire ũrĩa atũrĩte arwarĩte mũrimũ wa mangũ na nĩ mũrimũ wa mangũ wagĩtagĩra mũndũ ũgakũnyita meciria tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩka ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ mũtũrĩre waku ũkahana ta warũgama na koguo hĩndĩ ĩrĩa erorire amenya kũrĩa Ngai amũruta amenya kĩama kĩrĩa Ngai amwĩkĩire agĩtua matua atĩ niĩ ndigũthiĩ kũu gũthiagwo ĩndĩ nĩ kũhũndũka ngũhũndũka kĩrĩkanĩro kĩrauga akĩhũndũka akĩgocaga Ngai kanitha mweri 22 Sunday ĩno ĩroka nĩ mũthenya witũ wa gũka gũcokia ngatho nĩ aigana tũkwĩrora ta mũthuri ũyũ na tuone gĩtũmi thĩinĩ witũ gĩa gũka kwĩra Ngai nĩ wega nĩ aigana tũkahũndũka gatagatĩ ka maũndũ maingĩ gatagatĩ ka mĩhang'o mĩingĩ tũhũndũke tuge ndacoka kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndĩmũhoete na nĩ maniekĩte tũracokia ngatho tũkauga nĩ tuonete Ngai gatagatĩ ka moritũ maingĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũgereire no tuge nĩ tuonete Ngai nĩ gũkuoneka ũmwe ũkũhũndũka ta mũthuri ũyũ oke ere Ngai nĩ wega mũthuri ũyũ akĩona gĩtũmi erora akĩgĩa na gĩtũmi gĩa gũcoka gĩa kũhũndũka kwĩra Ngai nĩ wega o ũrĩa aringaringĩte mũrango wa Jesu na thauti yake ĩ igũrũ agĩtĩkĩra kũhũndũka gũka kũringaringa mũrango wa Jesu rita rĩrĩ ti kũmũhoya kũmwĩra nĩ wega twĩũrie kanitha mĩaraho ya ũmũthĩ niĩ nawe nĩ twĩtĩte Ngai tumũrĩrĩire mwaka ũyũ nginya hau ũkinyĩte na nĩ tũmuonete nĩ tũkũhũndũka tũke tũringaringe mũrango wa Jesu tũringaringe mũrango na ti tondũ hena ũndũ tũrenda tũhũndũke tũke tũmwĩre ithuĩ tũka gũcokia ngatho Mwathani tondũ nĩ ma
nĩ tũtwaranĩte nawe. He rwĩmbo ngũrĩtie arĩa mauma kuo rũkũinagwo atĩa? Praise team. Ciugo cia kanua. Jekeire itondo nĩ manene ũrutĩte kũra ya Mwathani ngĩgakinya haha ngoro yakwa ngĩenjaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Ngwĩraga andũ ũhoro wa gũcokia ngatho ndwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo benchmarking. Benchmarking nĩ njũke kũrĩ we nyone ũrĩa ũreka maũndũ ngwĩrorere njoke njĩke taguo. Ngatho itirĩ kwĩrorera. Ngatho nĩ ũgakinya hau mũini wa rwĩmbo rũu ainĩte atĩ ngwĩka atĩa niĩ ndĩ Wanjirũ, ngwĩka atĩa niĩ ndĩ Kamau, tondũ ciugo cia kanua itingĩigana nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ mangũ marĩa ndĩrarĩ namo. Ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itingĩigana tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ rũgendo rũrĩa ndwaranĩte na Mwathani. Ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itingĩigana nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩ ndĩ mũhonu. Nĩ njũĩ njĩra ĩrĩa ndĩrarĩ ya maũndũ marĩa ndĩrarĩ namo. Na rĩu tondũ ciugo cia kanua itingĩigana rĩ, mũthenya wa mweri 22 nĩ mũthenya witũ wa kũhũndũka. Tondũ ciugo cia kanua itingĩigana, tũhũndũke na magongona maitũ ma ngatho, tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩre Mwathani tuoka kuga nĩ wega, nĩ tondũ ithuĩ nĩ twĩrorete, nĩ twethuthuria ta mũthuri ũcio na nĩ tuona tũrĩ aho. Ngatho ti cia mũndũ wothe, na nĩ tũrona na athuri aya 10, tondũ athuri aya nĩ mahonete marĩ othe. No ona mahonete marĩ othe, kenda merora makĩaga gĩtũmi gĩa gũkũ thĩ kuga nĩ wega. Kwoguo ngatho ti cia mũndũ wothe. Nĩ andũ aingĩ mekĩirwo maũndũ, andũ nĩ mekĩirwo maũndũ, andũ nĩ maririkanĩtwo, no ti othe magoka gũcokia ngatho. Ũrĩa ũgoka gũcokia ngatho rĩ, nĩ ũrĩa ũkũrũgama erore ta mũthuri ũcio one nĩma nĩ harĩ na karũgendo tũtwaranĩte na Mwathani, nĩ kũrĩ na kũndũ Ngai ahotanĩire, na kwoguo Mwathani arotũteithia tũturanĩrwo na ũyũ ũmwe, tũtigataranĩrio na aya kenda. We be among the number, tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa ũcio ũmwe ũragĩa na gĩtũmi gĩa gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya, tũhoyaga twanĩrĩire toguo athuri aya manĩrĩire. Na ndatinda ngĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa yakinya nĩ ya ngatho, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũririkanaga maandĩko marĩa maugaga atĩrĩrĩ, ndũkareke guoko kwa ũmotho kũmenya ũrĩa ũkũreka. Tondũ rĩu tũtirenda gũka, tũrenda gũtaranĩrio na aya kenda. No nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ithuothe thĩinĩ wa ngoro citũ tũrerirĩria gũtaranĩrio na ũcio ũmwe, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na kwoguo o ta ũrĩa twananĩrĩra mũno tũkĩhoya, rekei twĩtĩkĩre kwanĩrĩra mũno na magongona maitũ ma ngatho manĩrĩre tũgĩũka kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ Mwathani nĩ atũiguĩte. Ndauga ngatho ti cia mũndũ wothe, nĩ ciaũ. Thaburi ya 100, thaburi itũĩ mũno, na noyo thaburi ĩrĩa ĩ ya ngatho, ĩna taito ya ngatho, ĩrauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 3, thaburi ya 100 mũhari wa 3, ĩrauga atĩrĩrĩ, menyai atĩ Mwathani nĩ Ngai, atĩ nĩ amaroka gũcokia ngatho, nĩ andũ arĩa mamenyete. No igua acio marerwo menyai, acio nĩo maroka gũcokia ngatho. Arĩa maramenya atĩ Mwathani nĩ Ngai, arĩa maramenya atĩ Ngai nĩ Mwathani nĩ atũhonoketie, arĩa maramenya tiga nĩ Ngai mawĩra maitũ matingĩhana ũũ, arĩa maramenya atĩ rũgendo rũrũ nĩ Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Menyai. Na kwoguo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ harĩ na bata wa kũmenya Ngai akoretwo ũũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ harĩ na bata wa kuona ũrĩa Ngai ekĩte na gwĩtĩkĩra na gũtambũra, na twarĩkia kũmenya, mwandĩki wa thaburi akauga atĩrĩrĩ, twarĩkia kũmenya ũguo mũhari wa 4 noguo tũrĩcoka tũtonyere hingo cia hekarũ yake tũrĩ na ngatho. Tũcoke twarĩkia gũtonya tũthongathonge tũthiĩ nja-inĩ ciake tũkĩmũgocaga. Menyai. Na rĩko Mwathani nĩ ekũndeithia, na rĩko Mwathani nĩ egũgũteithia ũmenye Ngai, ũmenye atĩ ũguo rĩ nĩ Ngai, ũmenye atĩ
tiga nĩ mwathani ndũngĩhana ũguo hana. Hihi ũrarora mũtũrĩre waku ũkona nĩ ũrerĩte mwathani nĩ ũkwenda gwaka na ndũrĩ ũraka. Hihi ũrerĩte mwathani nĩ gũkĩenda kũrathime na mũtokaya na ndũgĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩcokeria Ngai ngatho, cokeria Ngai ngatho tondũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ egwĩka. Na kwoguo na kũngĩgĩkinya kwa ihinda rĩrĩ ũhana acio kenda matarona gĩtũmi rĩ, reke ngũteithie tuone gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Thaburi ya 103, Thaburi ya 103. Daudi akĩarĩria ngoro yake, na nĩ wega kwaragĩria ngoro yaku, nĩ wega kũririkanagia ngoro yaku. Waigua tera inama ũkamĩarĩria, ũkamĩra na ngoro yakwa, ndũgetĩkĩre kũinama. Ngoro yakwa ĩtĩkĩra kwarahũka. Akĩarĩria ngoro yake akĩmĩra atĩrĩrĩ, ngoro yakwa goca Mwathani, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩkumie rĩtwa rĩake rĩtheru. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩigua mwĩrĩ waku to ũrarega gũkumia Ngai, ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra maũndũ-inĩ ũkaga gĩtũmi gĩa kũmũkumia na kũmũgoca, arĩria ngoro yaku, arĩria kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ waku, kĩrĩa rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ thĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, tiga kũgeria kũriganĩrwo nĩ ũrĩa Jehova agwĩkĩire. Hĩndĩ ĩyo ũraigua totegwĩka, totegũcokia ngatho rĩ, arĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, arĩria ngoro yaku, mĩririkanie ũrĩa Ngai e mũtana. Ngai ũyũ ũkwohagĩra mehia mothe. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, korwo mwaka ũyũ Mwathani nĩ gũtũtuĩra aratũtuagĩra kũringana na mawĩhia na mawaganu maitũ, mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩrũgamĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atuoheire mehia maitũ. Cokeria Ngai ngatho. Nĩ kũrĩ Ngai ũkũhonagia mĩrimũ yaku yothe. Ngwĩraga andũ, homa ĩyo ũrarwarĩte mĩeri 2 mĩthiru, homa ĩyo yarwarirwo nĩ mũndũ na akoma ndokĩrire. No kahinda kararĩ ho tũrarĩ na ũgwati wa mũrimũ wa COVID. Na COVID ndĩrarĩ ũhoro mũnene, ĩrarĩ homa ya mapafu. Kũremwo nĩ kũhuhia, kũremwo nĩ kũhuhia, gũthiĩ ICU, gwĩkĩrwo mĩrukĩ, kaũndũ ta kau. No ũhoro ũcio ũgathira. Na tamenya we nĩ ũrwarĩte homa, ona njũru kũrĩo, na Mwathani no akũmenyereire. Wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Wĩna gĩtũmi gĩa kũhũndũka. Ta wĩrore. Amwe aitũ, tiga nĩ Ngai ũtũhonoketie, tũrĩte thumu, tũkambĩrwo mĩtego, Mwathani agatũtegũrĩra, kũngĩ kũratigĩtie o hani, o ikinya rĩmwe ũbicikane. No tiga nĩ Ngai, ũguo rĩ tiguo ngĩrĩ. Wĩna gĩtũmi gĩa kũnyitanĩra na ũyũ ũmwe, tũcokie ngatho. Amwe aitũ, Ngai akoretwo agĩtuonia wendo wa magegania, na atũhũnagia na maũndũ mega mũthenya o mũthenya. Ndĩrenda kuuga atĩa? Ũtanamba kũrora indo ici physical, indo ici irahutĩka, indo ici ingĩ, tamba wone, ririkania ngoro yaku. No ũkorwo gũkĩte na ngoro yaku nĩ gũkwĩraga Ngai ndekĩte. Ta ririkania ngoro yaku, mĩririkanie, niĩ nĩ ngũnyitanĩra na ũcio ũmwe, niĩ ndikũnyitanĩra na arĩa kenda, tondũ Ngai nĩ anjoheire mehia, Ngai nĩ ahonetie. Waya gũkorwo nĩ ũnyuaga ndawa, no kũrĩ matakinyirie hau we ũkinyĩte. Wĩna gĩtũmi gĩa kũhũndũka kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ tondũ rĩrĩ, ũrakĩnyua ndawa na itirakũrega. Kũrĩ manyuire ndawa cikĩ backfire, kana tiguo endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu ũtanamba kũrora mũgarũ wa maũndũ rĩ, ĩra ngoro yaku na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ waku, kĩambe kĩone ũndũ ũmwe Mwathani agwĩkĩire. Gwĩtĩkia ya kenda magire gũcoka tondũ mabataro mao marĩ maingĩ mũno, koguo kũhonio gũtiarĩ part ya maũndũ marĩa marabatara. Koguo kũhonio kwarĩ by the way, na nĩkĩo matangĩcoka tondũ marĩ na mabataro marĩ igũrũ mũno. Tũrwaga gũtuĩka ũguo mũthenya wa ũmũthĩ na mweri ũyũ. Rekei tuonage
wihokeku wa Ngai thiini wa miturire itu na ngitiriha. Luka 17 ri mundu thutha wake gucoka na kwira Ngai ni wega ri muhari wa 19 Jesu agicoka akira mundu ucio atiri ukira withiire witikio waku niguo wa kuhonia. Haha nguga na githungu niguo point ino ikinye uria ndirenda. All the 10 were healed. All the 10 were healed. No uyu umwe ri ni tondu wa gucoka na kwira Ngai ni wega ri he was made whole. Kuhonio kwari kindu kimwe, gutuika whole kwari kindu kingi. Wambe menya andu aya maturite miturire miritu gutire kindu mari nakio, so they were only healed. No riria acokia ngatho, Mwathani amwirire, your faith has made you whole. Mwathani atuteithie ati tugiuka kwira Ngai ni wega ginya kuu tutaragomanite, Mwathani ni ekugomania, ritwa ria Ngai rirogocwo. Kwoguo ni turi na itumi, kwoguo wendi wa Ngai rucini rwa muthi ni tutigataranirio nacio kenda. Ndukage gitumi gia kwira Ngai ni wega. No muthenya ucio tubangite wa mweri 12 ni ngwitikia ithuothe ni tugataranirio no cio mwe ni tondu Ngai kuri undu ekite, na ithu twarehe magongona maitu ma ngatho, twetikira kuona gitumi, twetikira kuona undu Mwathani ekite, we shall be made whole. Wikatia tondu ciugo cia kanua itirainganai Yojikile itondo ni manene udutete kora ya Mwathani gera kinyai kora ya kogosaga Jehova ukana ligani. Tugucokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake kĩu gĩatukinyĩra gwĩ ndungata yake mũtungata Alice. Ihinda rĩrĩ akorwo nĩ ũkwĩharĩirie kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 kana wĩna ngatho nacio, aka nĩ kahinda gaku tũke nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe na twarĩkia gwĩka ũguo tanathiĩ kũheana mĩhothi itũ ya kawaida. Harĩ na ũmwe witũ wĩharĩirie gũcokia ngatho mena bamĩrĩ yao, ũkorwo ũkĩharĩria ũka thutha wa gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho icio ingĩ. Tũheo chorus nĩgetha twĩharĩrie kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Na ĩkorwo nĩ warĩhĩte gatagatĩ-inĩ ga kiumia, karibu sana, tũke tũhoe tũrĩ hamwe. Baba nĩ wega, Ndoiga Baba ni wega, wanduire mũraini ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba ni wega, ndoiga Baba ni wega, Maria mothe ndanahoya niwikite Ngai wakwa, ndoiga ni wega ndi mbere yaku Baba. Maria mothe ndanahoya Ngai wakwa, ndoiga ni wega ndi mbere yaku Baba. Ndoiga Baba ni wega
twanyitanĩra na bamĩrĩ ici kuga atĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao. Mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mũrũ wa ithe witũ ũrĩa woka na gĩcunjĩ kĩa ngatho igũrũ rĩ bamĩrĩ ya Recho Mwathani. Nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ nĩ marorete, nĩ matambũrĩte na nĩ monete nĩ kũrĩ ũndũ mekĩire. Mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Ona mũrũ wa ithe witũ Mwathani nĩ oka kuga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩa wĩkĩte magegania mũtũrĩre-inĩ wake. Ngai witũ twanyitanĩra nao gũkwĩra atĩrĩrĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kũmamũkĩra na ũmarathime, ũrokĩrathima bamĩrĩ ciao Mwathani. Watwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku, mũthuri ũyũ warĩ na mangũ hĩndĩ ĩrĩa okire gũcokia ngatho-rĩ, wamwĩrire nĩ agĩa na kũgomana. Bamĩrĩ ciaya nĩ ikũgomana nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ, mĩtũrĩre yao nĩ ikũgomana nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Mahoya marĩa mahoete Ngai nĩ ũroka kũmahingĩria nĩ tondũ Ngai nĩ ũtĩaga magongona ma ngatho. Wakiugire thĩinĩ wa Thaburi ya 50 mũhari wa 14 Mwathani atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgathĩka tũrehe magongona ma ngatho ona ma mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtĩte mbere yaku, tũngĩkana gwĩta mũthenya wa ũũru Baba, Ngai witũ nĩ ũgatũigua. Twahoya atĩrĩrĩ Jehova, narĩ korwo kiugo kĩu Mwathani nĩ ũgũkĩrũmĩrĩra ũkĩhingia mĩtũrĩre-inĩ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Makiuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ-rĩ, reke mokĩre na ũhotani, reke mokĩre na gũtooria nĩ tondũ we ndũhana mũndũ na ndwaragia Ngai witũ ũgacoka ũkericũkwo. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao. Thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũrameka wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twagĩkũhoya ona ningĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Utuko na muthenya ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega, watuire mũgũthaithĩ utuko na muthenya. Mwathani agocwo. Our brother here na anko karibu sana nigetha gwetwo kaundu ngatho nĩ ciakinya. Mwathani agocwo. Ndirĩ nyiki, atagwo Joeli, twĩna guka wa Joeli na tata wa Joeli na nko wa Joeli ĩtĩkĩrai gũka o harĩa mũrĩ ũkai ihinda rĩanyu. Amwe nĩ akũrũ mathiaga kahora. Njĩtagwo Samueli Njũgũna wa Mĩguĩ. Jesu nĩ mwathi na mwonokia ngoro yakwa. Twamenyanie na Jesu ndĩ mũndũ mũnini na rĩu ndĩ mũthuri. Rĩrinda anjĩtaga nko na nĩ ma ndĩ anko ya mami wa Joeli. Ndũhĩtĩtie nĩ tũrarĩ na igongona haha o guka gĩũkaga wa Joeli na tũrarĩ na memorial service ya maitũ wa Joeli. Memorial service arĩa marĩ kuo etagwo Recho Wairimũ Ngure. Ngure nĩ ũcio wĩna kamũtirima, nake nĩ mwaigua agĩtwo mama Joel, nake Joeli nĩ ũcio ũkwambĩte kumĩra, ekumĩrĩte na ngatho ciake cia mwanya na rĩu ningĩ agĩcoka nĩ aratwĩrĩte nĩ ekwenda gũcokia ngatho. Nĩ ndahotire gũka memorial ona mathiko ma mamu wao nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, na rĩrĩa arokire araigua makinya marĩa onetio nĩ mami wao no mwe kũrũmĩrĩra
nĩ muona egũkĩte mbere nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩake na Ngai, na rĩu ningĩ nĩ aigua nĩ ekwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwarutire mũritũ mũno kanitha ũyũ, hamwe na kũnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa service ya mami wao. Na rĩu rĩrĩa aragĩũkire tondũ ndarĩ kuo, araigua ndangĩcoka kũrĩa athomagĩra atokĩte kuga gũcokia ngatho. Nĩ ũndũ ũcio hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũgũtũmĩte tũke. Niĩ njikaraga haha Ngoingo, amwe nĩ manjũĩ mũno, St. Stephen's gũthomaga, nake mũrũ wa maitũ ithe wa Rachel, nake aikaraga Rũirũ. Ũyũ nĩ mũirĩtu wao, arĩ thutha wa Rachel. Ũyũ nake nĩ mũtumia wa brother ya Rachel, etagwo Pastor Kenyanjui kana Pastor Joshua. Ĩyo nĩ family yao, na rĩu ũcio nake nĩ mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina na Rachel. Ũguo nĩguo tũhana, twĩna mwanake ũngĩ witũ arĩa megwĩta Rachel auntie, na tũgĩũkĩte ũguo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũtungatĩri nĩkĩo gĩgũtũmĩte tũke, nĩ tũkwenda gũcokia kwĩra Ngai nĩ wega. Rorai na gũkũ nĩgetha tũhoe. Ona ithuĩ nĩ tũkwenda kũmwĩra nĩ wega, nĩ tondũ thengia ya gũtigwo nĩ Rachel nĩ muonete gĩtũmi gĩa gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Ngai ũcio arothiĩ na mbere na kũmwĩkaga wega, kũmũmenyagĩrĩra na mũno makĩria kũmũtũũria. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ watwarĩria ũhoro wa kũhũndũka gũkaga gũkwĩra nĩ wega. Nĩ kũrĩ na rũgendo Baba ũtwaranĩte na family ĩno, na nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũtwaranĩte nao, Mwathani family ĩno nĩ yahũndũka, nĩ yoka gũkwĩra nĩ wega. Merora Ngai witũ nĩ marona nĩ wĩkĩte magegania, nĩ ũmatugĩte, nĩ ũmarorete, nĩ ũmarĩithĩtie, na koguo Mwathani nĩ macokia ngatho. Tũkwenda kũnyitanĩra nao Ngai, tũgĩkũhoya na tũgĩkwĩra Mwathani, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Na o toguo Mwathani werire ndungata ĩyo Ngai atĩ nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia na kũhũndũka gũtiga marĩa mangĩ mothe, akĩringaringa mũrango waku akiuga nĩ wega. Mwathani reke kiugo kĩu gĩkinyanĩre igũrũ rĩ mĩtũrĩre ya ndungata ici. Let them be made whole thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra kũmaikaragia, ĩtĩkĩraga kũmarora, na mũno makĩria ũtuĩke mũrata wao wa hakuhĩ. Na tondũ wĩ mũrĩithi ũrũmbũyagia, Mwathani twakũhoya marũmbũyagie hĩndĩ ĩrĩa gũtukĩte mũno, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mũthenya, Ngai witũ ĩtĩkĩraga kũmarũmbũia. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũciari wa Rachel, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmũikarĩtie, nĩ ũmũrorete Mwathani. Ngai witũ gatagatĩ ka mĩaka nĩ onire gĩtũmi gĩa gũka gũkwĩra nĩ wega, na arĩkorwo nĩ ũkũmũririkana, na arĩkorwo nĩ ũkũmũtuga ũkũrũ-inĩ wake, na arĩkorwo Ngai nĩ ũkũmũhe itũmi nyingĩ manyitanĩire na andũ a nyũmba yake cia gũkaga gũkwĩra nĩ wega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Kũrĩ na mũriũ wa Rachel umĩte kũraya nĩ tondũ wa gũka kuga nĩ wega. Ngai witũ na arĩkorwo mwanake ũyũ agĩcoka, wega waku na ũtugi waku nĩ igũtwarana hamwe nake, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai wa kwĩhokeka gwaku family ĩno ndĩkerira nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩeka mĩaraho ya ũmũthĩ. Moko-inĩ maku nĩho tũkwenda kũmatiganĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ni wega Ngai
thengio kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyithia hau atũkinyithĩtie. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane iheo citũ. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo Jesũ mwene nĩwe njĩra. Ya gũthiĩ igũrũ twaga kũgera njĩra ĩyo tũkehio mwaki-inĩ tũkũgera njĩra yaku na tũyũkie muoyo waku Jesũ Mwathani nĩtwoka rĩngĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũteithia Mwathani, gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ Jehova na biacara citũ Ngai, tũgagĩkorwo no tũhote gũka kũrehe nginya mĩhothi igongona-inĩ rĩrĩ Jehova, nĩgetha rĩtuĩke nĩgetha indo ici cituĩke cia kĩrathimo kanitha-inĩ ũyũ Jehova. Twahoya ũciamũkĩre Mwathani na ũrathime wĩra wa moko maitũ na biacara maitũ. In the mighty name of Jesus Christ we pray and give thanks. Ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩ tũkũgatha Mwathani nĩ ũndũ hau tũkinyĩte, na tũramwĩra nĩ wega. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ mũgeni tiga bamĩrĩ ĩyo ya Mr. Nkure no ũcio ũrarĩ mũmemba witũ Recho, angĩkorwo he mũgeni ũngĩ ũtenyithanĩtwo na bamĩrĩ ĩyo, gaka nĩ kahinda gaitũ ga gũkũmenya no ũkorwo na mũndũ ũcio gatagatĩ-inĩ gaitũ. Karibu sana mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wega nĩ gũtũcerera thĩinĩ wa gũkũ gwitũ mũgumo-inĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ona ũcio ũngĩ karibu sana, nĩ andũ erĩ acanjĩtwo nĩ mekũmwarĩria, mũigome karibu sana. Angĩkorwo nĩ gũcera ũracera wathiĩ ũthiĩ na ngeithi citũ, no angĩkorwo ũretha handũ ha gũthomaga, karibu sana gũkũ mũgumo-inĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩambagĩrĩria thaa 5:30 ũguo twambĩrĩirie, na kĩu kĩngĩ gĩa gĩthũngũ thaa 3:30. Pastoral team na atongoria kanitha nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũcokeria ngatho, na mũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu na ũheani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega. Nĩ tũraririkania atĩ mũthenya wa kiumia kĩa mweri 22 ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gũcokia ngatho, toguo twerwo thĩinĩ wa kĩhunjio mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgakorwo na kahinda kega ta family tũgĩe na kahinda ga gũcokia ngatho haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na kwoguo kwĩna ũgarũrũku hanini wa ithomo citũ, tũgakorwo na ithomo igĩrĩ tu.
kia mbere gigakorwo thaa 1 ya rucini kia ruthiomi rwa Githwairi, na kiu kingi gigakorwo thaa 3:30. Koguo gutigakorwo na githomo gia Gikuyu muthenya wa Kiumia kana na githomo kia yuthi. Koguo ithuothe tutakahota guka githomo gia thaa 1 teke tugoka haha thaa 3:30 niguo tukambiriria githomo kiu kingi gigakorwo kinyitanitio na tukahuthira ruthiomi rukwereka kana rukunyitwo ni andu othe thaa 3:30 niguo tugakorwo na combined service ya gucokia ngatho na andu moke menyitanitie ta family tondu tukahoerwo o family. Na twarikia githomo tureoka Ngai thaa 6 kana kindu thaa 6:30 tugakorwo tukirikia nitukagia na kahinda ga kurianira hamwe. Koguo muthenya wa Kiumia ndukanathumbuke ukaria kuraji ugoka wihariirie kuria raji guku tukarianira Christmas hamwe na ciana citu nacio igena kahinda ga guthaka na irio iria mathakaga nacio iria mendete cia kurugaruga na aria makenda gukigemio ni makagemio. Na tukuga ona ikorwo mundu mugima na ni wiririte kugemio akorwo ndwagemirio wi munini ni ukaheo kanya ga kugemio Sunday uhakurangi nigetha ukimetemete hinde ya Christmas. Mweri 24 wakorwo kwi muthenya wa keri, andu aria matahota guka kanitha-ini ni magatwarirwo kiathi mucii. Koguo ikorwo wina mundu ungienda tungatwo na njira iyo ni wega umenyithie ofici tiga hihi aria tui tondu makiri listine akuhe mundu ungienda tungatwo na njira ya muthemba ucio nego menyithie ofici uhoro ucio ugakorwo kihanika mweri 24 muthenya. Naguo hwaini thinacara ya hwaini ni tukagia na githomo tigana tukugita murekio carol service tutigakiurura ta uria murekio woruragwo no ni tugaka kanitha-ini tugie na carol service tuke tuine nyimbo cia Christmas na service iyo ya kwihariria ni muthenya wa Christmas kwambiria thinacara ya hwaini muthenya wa keri. Naguo muthenya wa gatatu niguo Christmas iyo yenyewe gwakorwo na githomo kimwe giakorwo gigitha 3 cia rucini. Toima hau mweri 29 ithomo citu igacoka uria tumenyerete thaa 1 na thaa 2 na kuota kia yuthi thaa 3:30 gia Githungu na thaa 5:30 githomo gia Gikuyu. Na nitugakorwo na kwihariria kuruga mwaka mweri 31 tukiruga mwaka. Tukagia na hindi ya guka kwira Ngai ni wega twi hamwe kuma thaa 3:30 ugakorwo ndugakorwo umagarite thaa 3:30 muthenya wa mweri 31 tuke turugie mwaka turi hamwe. Macio nimo tukwenda kuonera muthenya wa umuthi. Macio mangĩ tuguthi na mbere tukimenyithagio uria turathi na mbere. Ngai amurathime na mwike wega. Ni wega muno ni tondu wa gucagura guthoma thiini wa kigongona giki twacoka cikaro-ini citu tugeithia aria tutigire aria tungikorwo tutigire arwaru. Mwathani amaririkane na athie na mbere na kumahonia. Amen. Na aria tutigire ngoro ciao cinamite thaburi 103 ituike ya kumomereria. Rekei turugame. Jehova Ngai ni tukwenda gukwira ni wega amu riria tukwambagiriria twihothire moko-ini maku tugikwihoka na twakwirigirira muno ati Ngai witu ni ugutwarana na ithui na ni wega ni tondu uguo niguo urikitie gwika. Tukwenda gukwira atiriri Mwathani iguru ri maundu maria mothe tweka thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku tutikwenda kwamukira ugocio no mwe tutikwenda kwamukira gitio na kimwe no ni tukwenda gukwirira atiriri Ngai ciamukire tondu ciothe ni ciaku. Riu muthamaki mwega ni wega ni tondu wa aya uhotithirie guka Mwathani. Ni wega ni tondu twitikitie matikuma uria mokire Mwathani. Ni tondu Ngai witu tutire twoka tukaumagara oro uguo tuhu Mwathani. Twakihoya Mwathani na makihariria ni tondu wa kiumia giki ki mbere yao. Urotwika Ngai iguru ri miturire yao. Uromatongoria njira-ini ciao ciothe. Uromonekanagira mahinda me mothe Ngai ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku. Undu umwe tukwenda kwirikanira ni ati waga gutwarana na ithuĩ Baba tutiihota
Ngai witũ wa matu-inĩ. Ũka Jesu, ũka nĩ tũgwetereire, ũka Roho Mũtheru wa Ngai, ũka Baba ũtwĩke wega, nĩ tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Tũheo rwĩmbo rwitũ rwa kuuma.